Uyu ni Purity Njeri uria ni nyina wa ciana igiri. Mbica ino igituonia mutumia muhinyiriruku ugima wake wa mwiri no ndukahenio ni maitho amu Njeri uria uri na ukuru wa miaka 48 ndaciarirwo uu no ari mutumia werutagira mawira na moko make niguo kunyitira ciana ciake kuona ari mwendia wa nguo thoko-ini ya Madaraka na mukiriti mwena wa Thika. Gwakeire ota mithenya iri ingi na thutha wa Njeri kuria irio ciake cia muthenya gigiuka gitaraire na akiambiriria kuigwa kurungurirwo undu uria wacungiriire we gwikinya thibitari-ini nayo thabari ya muturire ungi wa minyamariko ukiambiriria ta uria aratariria. Mbiriirie na asasi na mbere yo ni nderutagira mawira makwa ni ndari mundu wa biashara gicoka riu thina wa mwiri wa nyambiriria ndirathie uguo nginya ndirahoteka ndiraremwo riu nginya maguru marakua ndihotaga guthie riu ndirahota guthie nginya na maguru riu ona ndirathiaga na tucuma na kawoka turarema na tondu ndikayage itari nume Njeri agakirika gukaira andu a wendi mwega kumuteithia ari ni ihoya ria arata ake aria makoretwo mamunyitirire na njira nene na rimwe magakinya handu makaremererwo. Andu a wendi mwega uria ungihota kundeithiriria no andeithiririe nigetha hote guthondekwo ndwarwo thibitari tondu ni mbia cirehaga thina tondu family itu ndiri na mbia ni mageretie biu mena wendo no ni maremagwo. Tariu ihinda ringi erigite gukorwo agithie thibitari ni twirigite guthie tukandikwo ndawa cia ngiri 18 twagire kugura ndawa icio andu aria mahote gucigura a wendi mwega twahote kugura ndawa cia ngiri 9 na thiini wa ndawa icio twendagwo ndawa cia ngiri 18 riu ni undu wa undu ucio ugakorwo mutumia ithuĩ tũrĩ na wendi mũingĩ mũno kumuteithia no turaremerwo ni kumuteithia. Na tondu muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio Njeri ari na gitumi gia gukungũĩra thigũkũ thutha wa kumukira wheelchair na iheo ingĩ ta irio kuma kuri thirikari ya Kiambu kuhetukira murugamiriri wa aria mari na mawathe kaunti-ini ino Jane Nyokabi uria wikite ihoya kuri thirikari ya Kiambu kuongerera kigina kia aria mari na mawathe undu uria unyititwo mbaru ni Raphael Chege uria ni MCA gikaro-ini giki na uria uragenete muciĩ-ini uyu. No njende kuria county assembly ya Kiambu tondu national government ni ratuongereire mbeca more than 2 billion na ometikire ona ukuhe mbeca tondu thini wa andu acio census ironire ni kurari andu mena mawathe na koguo no marakiongererekeire koguo ningi muhoya mbeca icio turongereirwo more than 2 billion matuongerere andu aria mena mawathe na niguo ciana citu ihote guthoma na andu aria mena mawathe mahote guteithika thini wa Kiambu county. Na ndanagua ena motion ara draft uria arenda kurehe thini wa assembly ya Kiambu uria wa kuongerera mbeca niguo ongererwo kiti iria gukorwo igiteithiriria disability aria me thini wa county itu ya Kiambu. Ningakorwo ngimuunga mukono muno na ni turarumbi tukorwo twina abunge kana MCA aria aingi aria mekuhota kuhitukia motion icio niguo tuongererwo mbeca thini wa budget. Guku Njeri agithi na mbere na kwihoka ati maria mega mari njira magiuka niguo gukagia na kamweke ati ni agetwara na maguru make naguo muturire wake ucokerere ta hau kabere. Kameme TV njitagwo Waithira wa Gicohi.